Nĩ ndege ya Amref ikiumba Kenya thutha wa thabarĩ ya kuma Belgium, arĩ imwe ya ndege iria ciumbĩte bũrũri-inĩ thutha wao kwamba kũrũgamia mĩhang'o yao kuma rĩrĩa imwe ya ndege ciao yagĩire mũtino mwena wa Mwĩhoko. Rĩu tũgĩkoretwo thikũ icio 8 tũkĩhuzunika na family cia arĩa matete endwa ao na kũmateithĩrĩria na gwĩka counseling na gusupport kinya community ya Mwĩhoko, na tũgũthio na mbere na gwĩka ũguo. Maugĩte ithenya rĩrĩa maihũragia hoka nĩ kũhonokia arwaru arĩa mekũrĩa kwĩna ng'aragu kana mogwati mĩthemba ĩtiganĩte, nĩmo matũmĩte macokererie wĩra ona magĩcakayaga. Nĩ tũkoretwo na a lot of sadness na huzuni, na tũkoretwo tũkĩomboleza andũ aitũ arĩa twaruzire within kambuni na andũ a Mwĩhoko community, na nĩ kahinda kararĩ komũ mũno, but nĩ tũramenya twĩna clients aingĩ mũno, thousands of them, arĩa makoragwo metereire Amref mateithie rĩrĩa mena thĩna. Tondũ ti ũhoro witũ, nĩ ũhoro wa andũ arĩa mabatie service itũ ta Amref, tũrutaga wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kwenda gũteithĩrĩria andũ. Oho ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ndege ĩyo ĩgwe no ũrathiĩ na mbere, na riboti cia ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo ica ikuhĩ, makĩongerera gũtirio gũtiganĩrio gatagatĩ ka arĩa mahutĩtio. Tũkoretwo tũkĩaria na families, tũkoretwo tũkĩrutanĩra wĩra hamwe, nĩ makoretwo very supportive na magatũnyita guoko, na tũramateithia nginya kũharĩria mĩbango ĩrĩa ĩkuo, the families of our staff na family ya Gĩtaũ na Nasimiu arĩa makuire Mwĩhoko. No ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa bata mũno nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kuma mĩaka ĩyo 68 tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ kuma 1957 kũmbũka na ndege kũruta andũ kũrĩa maremetwo, kũrĩa maica mao marĩ na hatari, kũmatwara kũrĩa magũthondekwo rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere kana tũgwĩka atĩa, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno Afrika ng'ima na Kenya na kinya thĩ cia nja makorwo magĩtwĩta nĩgetha tuoe arwaru tũmatware kũrĩa makũhota gũthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.